Igwada umijamijerie mbura yotana kunogora unogorere magai maku ndukandĩhie kũringana na wĩhia wakwa waganu wakwa Mũrungu ũndekagĩre maratigĩtie hanini manine njehere no mataro maku ndinatigana namo irurumũkia muoyo wakwa Ngai mũtugi ndũremenyereire ũira wa kanua gaku. Amen. Ona wina mastero. Ate kwa nanta? Mastero. Dina ulu. Ni dina la wa Kristo. Amen. Karibu sana. Amen. Ya kurathimene weka wega muno ni guka. Tondu Ngai witu ni muthingu na ni mwihokeku. Amen. Na ndahana mundu wa thi. Mwiko ugire mundu ni etikaga mwito no ni aregaga uria angirwo tondu ndungikimenya uretirwo ki niguo wa mbere ngukwira kuma ngoro-ini yakwa thiini gitina gitina ni uria guka tu gwaku ni gutumaga ngoro yakwa ikene muno muno na njira nene. Praise God. Tondu ndungihota gwatha mundu mugima ndungihota kuhurira mundu mugima muthuri wina indo ciake utonga wake family yake indo ciake arugamagie maundu make mothe akamba agoka agaikara thi no ri tondu wa wendo uria wikiretwo thiini wa ngoro yaku na ciugo irio heanaga njega ugurugamagie maundu maku. Amen. Ukanjira so long as tugakuheana uhoro uria mwega wa Mwathani ni no nginya njuke uguo undu ucio ni ndi utiaga muno. Thank you. Ona korwo twatinda tukinegena ona twi nja ya kamera. Yes. Undu ucio ni njamba ngautia muno. Amen. Uhuraga ngari maguta. Na ni rakiona uria makigwite bei. O muthenya. Yes. Undu ucio tuguo wiki. Ngai arakurathimira guo. Amen. Mami twatwiraga atiriri. Gutiri kindu kiega ta guthi nyumba-ini ya Ngai. Na maimathani atwiraga guthi nyumba ya Ngai ni gukinya kuo tene ti ati ugi ati tondu ni njereirwo nyuma kanitha guthi nyumba ya Ngai ni gukinya rucini tene andu magukorage kuu ni uranyita. Yes. Na to nginya uthi nyumba-ini ya Ngai uheo ihinda warie wikarire gite kiu tu utinde wikarire gite kiu mahunjie ucoke winuke we ni uma muhunjia uria munene muno uguo hindi ria ukite haha mitambo-ini ya nikio kiigaga mutungatiri wikarira gite kiu ugatuhe uhoro ugacoka ukainuka undu ucio ni ngoragwo ndi utihite muno. Amen. Karibu sana. Asante. Riu ri kamburi githeri gitietagwo githeri ni kuhagirwo gitagwo githeri ni gwakiririo gituikaga githeri atendauga atia githeri gitituikaga githeri ni kuhagirwo ni gwakiririo gituikaga githeri ni gwakiririo. He muru wa ithe witu muthi ni mutungatiri watigeirwo githeri ni mutumia akirwo arorage na ni arorire akirora biu ni arorire no ndakiriirie yes arorire mai makihwa makara makihwa riu ri twakorire gitari kihiu orio ri akiuga nikiga ni arorire we ni arorire na ndarahenania we ni arorire na ne mundu wa Ngai ona hindu ari pastor. Yes. Kamburi ni kuri andu ni agima no ndangiakia mwaki riu tiga kuhura ndarama na kuhura keyboard na wika maundu maria mangi he maundu basic mundu wa Ngai agirirwo ni gukorwo oigwika na tungithoma thiini wa koheretho kenda ri ithenwa ringituha na riage kunorwo ri mundu ni arutaga thoma ni nyona wethoma wega kenda ikumi koheretho ithanwa ringituha na riage kunorwo ri mundu ni atumagira hinya muingi no ugi wa wira urehaga uhotani. Amen. Ugi wa wira githungu kirauga when the axe is unsharpened. Yes. So much strength is needed. Yes. But sharpened iron, but skills bring success. Skill
bring success. Ogi ogiriru wa wira ni urehaga uhotani. Thina witu munene ti kwaga kuhonoka ngoro, thina ukoragwo mitwe. Ono kombo muingi ti kwogo taru ngio hambarathi na rurigi karurigi umioherere gite kia plastic ndiko ndwengithie by the way ndiko ndwithie no menye hinya wothe uthimago na horsepower tondu riri meciria ni njohe koguo cioho ingi andu mohetwo ri ti physical ni mental. Yes, mitwe yao ikohwo guthina kuingi andu mena kuo ri ni mitwe. Na ndikio tungidire na mitwe ya andu ri tondu mundu ni mutwe. Andu ingi wa muno na mena makanitha mena mental disorder. Magurukire tene mathukire tene taru gitirivo giki tondu kamburi meria iho life is becoming unbearable each and every day. Yes. O muthenya taru muthenya wa Sunday he ciana ciarokire gwakwa ngicikora gate-ini na ithe na nyina mandaitire maithori makira mutumia wakwa muthuri akauga mawira ndanona gya kuria ino ndarutire mutu uria wothe tware naguo no mumaneire tukimane and togu wagweta maguta mena goro muturire urathi urituhite na njira nene muno na gutire mundu uracaira uria ungi na riria ndironire andu meho makithunura makionania mbeca ciao ni ndaiguire ruo mundu mugutu ndonagio matahiko tamaka ndonire marasikia nginya bucket-ini ya takataka riu ri muturire turaikara ti wa kahinda karaihu. Life is very very short. Na muturire wi mukuhiri ni twagirirwo guteithania muinu wa rwimbo ini rera ni njui muhugire na rwimbo ru etanagai muri weru-ini kungikagia mundu tatuina hanini endanagai muri weru-ini kungikagia mundu kamwamurania mukagia na ugi mutikana tawo taru bareria ikwerekeire kanitha ni kwamba ku divide andu mambirire riu abu mambe mamene Ngai ni uraigua ndeto cia mutwikiario kuma hindi ya Ishakahora andu othe ni makanitha riu ni makanitha na saitani ni mucori tondu atakaga kiria kingiguteithia riria angi succeed kuhura uteithio waku no wathira yes strategy yake tondu saitani tikihi ni muhigiriru bara-ini na twi thiini wa bara o muthenya na koguo endanagai muri weru-ini kungikagia mundu kamwamurania mukagia na ugi mutikana tawo kiu kina kwata hindi Muisiraeli me weru-ini ukigia ng'aragu ya muthemba na ndiari nguo kana irio yari ng'aragu o iria ya nduire umanagiriria irugendo-ini endanagai muri weru-ini kungikagia mundu kamwamurania mukagia na ugi mutikana tawo. Mwiri wakwa wina ciega nyingi ni ukuona moko ndwara na kwi hindi ndatemetwo kamuira gaka maguru makiuga tutware kamuira witu thibitari twakinya kanua gakiaria gatiugire ndarehe kaugire tware kamuira witu iwoye ndagitari akiuga ni serious gathecwo cindano ya tetanus no kuona ni miaka over 30 na ni kagurarire njikare kiuga theca ri nie githecwo tukiinukia kamuira witu haria kahoneire ri mwiri wothe ugikena riria ukona njukaniriro ya andu manjiriria gukanirira ukamenya hena bara andu acio maikirio ni saitani kugia confusion. You see this? Bururi wina andu aingi muno mahoyaga ngoma mahoya saitani kwina rogi aingi muno na maticonokaga ni mandikaga muganga kutoka Pemba no andu acio ndukaigua andu makiaria uhoro wao aca very true. Ira ndirawujiria handu hwaini openea na ndirarora mood cia andu uria marakurora ndirona andu acio ni so suspicious
na riu ri urahunjio kimenyagirira na kiria turemenyerera muno ri o avoid kwira andu kuhoya o avoid kwira andu kwihinga na ni o njira iria Ngai angirehe victory o avoid gwitia andu kindu ndukametia kindu na ni o njira iria Ngai ahuthagira nigetha utonge tondu ungitonga ni kuhoerwo anyita na koguo twi thiini wa mahinda maria maritu muno maria turabatara Ngai na maria turabatara kunyitana andu aria mena witikio umwe irrespective we mukurinu we wa Catholic we evangelical we hold together na nigetha turwe with our common enemy tondu umenye uthamaki uyu kira kiratumire uthamaki uyu riu twinaguo wa guku thino wingire ni kanitha and the devil is not happy about that Saitani ti mukenu koguo ri gutire mundu wagirirwo kurugama orote uyu kana orote uyu ino ni bara na yerekeirio ti kuri mundu umwe ni kuri the body of Christ you see that ukona mundu agikeria mukorino ihiga mundu ucio ti mugi ate tondu we ndahuraga ndarama uria korino mahuraga ukona mundu urahura mubea mundu ucio ti mugi korwo twaturia witikio na twendane hinda riri twi weru-ini tondu riria kwi ng'aragu na mburi ni ciaragia riria kwagia ng'aragu ni gwikikaga sarakasi nyingi muno na andu marenda ciama marenda maundu because maundu maigakinya haha andu mahingicwo na mahenio matuike brainwashed maikare kiundu kiria maraikara tondu ona tukidefendaga kanithari ona ithui ahunjia ni tuhingicite acirika turamanipulate na kwengesha acirika niki tondu andu mena thina na gutiri mundu wa kumateithia na koguo wi muciari tondu thirikari ni muciari ri wi muciari ri before woe kiboko uhure mwana abomenye ha ni hawe wahinguriire mirango utari uraikia moko uga mutumia waku ne njangiri mutumia waku ti mwega ri we ta kiongo kia mucii ri where did you open the doors to he handu wahingurire murango murango ucio wahinguka niho Saitani aingiraga tondu aingiragia mutwe tangamira agacoka akanjia kwegangara so tutire hinda ria ku blame riria Adamu ehirie mandiko maugaga ati Ngai akiuria no kwirire uria itunda Adamu augire ni mutumia waheire akenjia gukocoa Ngai ni ahetirie na kumuhe mutumia na kumania na hau Ngai agikira ituiro ndagacoka gukuhe mutumia ni gwetha uriethaga we mwenyewe koguo no githie kuhoya Ngai he mutumia ndagakuhe thiwiyethere we mahite-ini manene muno ndiona umuthi andu matura maugaga ciana iheanagwo ni Ngai riu we ndanda uture hau etereire Ngai akuhe mwana akurutire ku ciana iheanagwo ni arume haleluya riu Ngai akuhe mwana thiwiyethere muthuri andu mekugia in the right way na mandiko maugaga ciana cia nduma ni njugi gukira ciana cia utheri ciana cia nduma ni njugi gukira ciana cia utheri tondu ukuona muhonoki ni ahonoka ehinge kuria na kunywa ehingeire nyumba ndekuruta wira mundu toi Ngai na tene hithe mundu ucio athie aruta wira mundu ucio gwitonga ariria nyama o we wihingite uriage witikio taru ndirerire family yakwa it was a joke but ni maretekerire ndamera ni ngwenda tuhingage muthenya umwe marandora na ni ciana ciakwa na ndithe ndira twarikia kwihinga ri munjire tuhuthagira mbeca cigana turakinyia 1,000 niyo tuhuthagira padri iyo ni 1,000 hau atire icio riu turera na atiri either wina indo kwina shopping kana gutiri ngiri no nginye ni ngiri no nginye thire turera na atiri ngiri ino mweri tukuhingai tukamikira bucket ya kugurira andu aria matangihota kwigurira mutu majira hapo ni sawa na turanjirire last week that's good every Thursday we are fasting na tutiratwarira mundu ati tondu ni atwira ni kuria Ngai atutuma na tugerie Ngai na that area tondu kuria andu mehingaga etagwo hunger strike no wehingari ugacoka ukaria muno tuko that means hatire kwihinga wehingire because andu aingi mecirige kwihinga ni kwima irio ni hindi iria kwina irio kwina futhi indo ci fridge no ndukuria ti hindi iria gutari na warikia kuga ndugwika undu ucio ri mbeca icio budget iyo ri ukamiaroketera teithia andu aria matehotete ni he kiugo ndirageria kwa avoid athini gutiri andu athini na ndukanateithia mundu ugicirwo ateithie muthini aca Ngai ndoi ucio mundu ucio ni muthini ndoi maundu ta macio mundu ucio ni kwihota atehotete the people who are less fortunate and matikaga muturire-ini witu matiagaga
nä koguo rä tå tigåcogia thä na ihinda ta rä rä nä tå kuma werå-inä å cio na tå kuma nä gå kågä a na revival nene må no tå tigå kua ngoro na tå tikå rwo nä hinya meciria maitå nä mambe mamenye twä thä inä wa mbara mbara ingä rä itihotanagwo tu na mahoya aca tondå andå aingä mehingagä ra thä inä wa mahoya å gathiä katoroni må ciĩ waku å kamomoka kå rä andå njå manehinga kå rä a na kunyua magathiä mispa magathiä gatoroni magathiä 7 gate waikara kuo mweri må gima wagakora må thuri nä orire hĩndĩ ĩyo we hingä te wĩna ũkeima mũtumia na ciana na ũrathiĩ mweri mũgima rä u twarie ma å ngä hinga kå rä a na kũnyua thikũ tuge ona twendi wathiĩ wauma mahoya woka kwĩ må thuri nĩ ũkũhota kå må tungatä ra ona ti twendi ona twendi no wathiĩ ona thikũ må gwanja ĩni no ũkũhota kå må tungatä ra ndũngĩhota rä u må thuri ũcio egå kå mena egå mena na uma mahoya ngai taumä te keca må thenya å mwe ngoka ngakora må tumia wakwa ndakarä ire må no no niĩ ndiramenya arandakarä ra nä kä ũtukũ mũgima ũtukũ må gima ndaragwä tä kä uma gå caria ngai aca koguo rä he maå ndå mankush nä anjakaga må no ugaga atä rä rä warä mwe nä gå teithia må tumia waku nä nä ekå hota nĩguo ugaga nĩ ugaga na rä u å teithio å cio ndå nä å teithio wa maå ndå mothe tondå no korwo wä pastor na må tumia waku ndonaga ngai thä inä waku å ngä tå thomera thä inä wa Genesis kĩambĩrĩria Genesis nä kä ambä rä ria ngwenda å thome Genesis chapter 4 nä njå ona ndagwetwo harä å ndå wa gå kä ra må twe Genesis chapter 4 wanjie 3 nanjie thiri ĩrauga atĩrĩrĩ maikarĩte kwa ihinda rĩ Kaini akĩrehe maciaro mamwe ma mũgũnda marĩ igongona kũrĩ Jehova inya kauga atĩrĩrĩ no Habili akĩrehe marigithathi mamwe marĩa manoru ma rũũru rwake nake Jehova agĩkenio nĩ Habili na igongona rĩake kinyia hau gatiriri kwa ihinda Kaini akirehe igongona ritinagwetwo nĩ inoru no rihana nĩ indo ciothe cia mũgũnda no Habili akirehe igongona cia indo iria cia irigithathi iria noru kũrĩ mũndũ wanatungatĩra Ngai akaruta igongona rĩhĩnju na nĩkĩo atonaga Ngai no nĩ arutire right no rĩtiarĩ inoru rĩu he tofauti ya kũruta tondũ nĩtagũta wateaga ngũrani ya Kaini na Habili erĩ nĩ marutire but Habili etĩkĩrĩkire moko-inĩ maitho-inĩ ma Ngai tondũ igongona rĩake rĩarĩ first fruit na iria noru tũthiĩ rĩrĩ kĩambĩrĩria 8 verse 20 ĩrauga atĩrĩrĩ nake Nuhu agĩakĩra Jehova kĩgongona na akĩoya nyamũ imwe cia iria ciothe itarĩ thaahu na nyoni iria itarĩ thaahu akĩrutĩra Ngai igongona rĩa njino ho 21 ĩkauga atĩrĩrĩ nake Jehova agĩkenio nĩ mũtararĩko ũcio akiuga atĩrĩ na ngoro yake ndirĩ hĩndĩ ngacoka kũruma thĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ hau rũgongo rĩ wathoma ũhĩtũkĩte reke ngũhe ũguũrio Danieli atĩ Nuhu akĩruta nyamũ iria theru ũguo ndarutire ndinoho na ciarĩ kuo ndigwĩcire nĩ arutire ona ngũrwe to ngũrwe wa mbere nĩ nume ta tũthomere rĩrĩ ndekera ũmũthĩ feel free tũthomere Isaia Academia Theology ĩno 66 na nĩ rĩo rĩa mũico Isaia 66 kamũhari ga 17 Isaia kamũhari ga 17 karauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ andũ arĩa meyamũrĩte na magetheria nĩguo mathiĩ marũmĩrĩre ũrĩa ũrĩ gatagatĩ nĩguo makinye magongona-inĩ marĩa marutagĩrwo mĩgũnda-inĩ o acio marĩaga nyama cia ngũrwe na mbĩa na indo ingĩ irĩ thaahu magathiranĩra hamwe ũguo nĩguo Jehova ekuga nĩ Marawi marĩa mbĩa Marawi delicacy yawe ĩrĩa igũrũ mũno nĩ mbĩa nakuo Kongo nĩ nũgũ nakuo China nĩ ngui
na nyoka na makiruga nginya nyoka na gucikara guthiaga atia gwiciria hau ne Petro akinyira andu akiuga atiriri kindu kiu ndukahingwo ni mundu agiko kindu kiu ni ukiamura na mahoya ri no kire kirathii na nda ndiramenya ngiamura nyoka gwiciria ni imagine ukiamura ndino ho kamenya ni ndino ho raria na thambutha yangi rĩu rĩ kũrĩ indo cithahu ũngĩrutĩra Ngai na we nĩ ũrutire no Ngai arauga atĩrĩ indo icio cithahu wa mbere twamba kuona nĩ kũrĩ indo ũngĩruta hĩnju itarĩ noru hau nĩ hanjaka mũno tondũ ona korwo no mũndũ ũrarutĩra rĩ mũndũ ndakĩroraga nĩ kĩngĩ kĩũrarĩ kĩhe mũndũ mũrata waku kĩndũ nĩũroraga ũkona kĩndũ kĩu ndahe mũthuri ũcio rĩ ona we mwenyewe nĩ ũrugaga nĩ kĩndũ kĩna gĩtĩo ũguo no gĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai tia kwamba gũthura tũrĩa tũnoru wĩtigĩrie na hau rĩu andũ aingĩ nĩ aruti nĩ marutĩte no marutaga iria hĩnju rĩra Genesis chapter 22 Genesis 22 wa mbere wamba wanyita nĩ indo iria noru namba 2 indo iria theru citarĩ thahu 22 verse 9 verse 9 ĩrauga atĩrĩrĩ makinya handũ harĩa Ngai amũrĩte rĩ Ibrahimu agĩaka kĩgongona ho na akĩara ngũ igũrũ rĩakĩo agĩcoka akĩoha mũriũ wake Isaka na akĩmũkomia kĩgongona-inĩ kĩu igũrũ rĩa ngũ tũthiĩ na mbere ningĩ akĩoya kahiũ agĩtambũrũkia guoko gwake orage mũriũ 11 kauga atĩrĩrĩ no mũraika wa Jehova akĩmwĩta kuma igũrũ akiuga atĩrĩ Ibrahimu nake Ibrahimu agĩcokia atĩrĩ niĩ ũyũ haha 12 kauga atĩrĩrĩ akĩmwĩra atĩrĩ ndukahutie kĩmwana kĩu na guoko gwaku na ndugagĩke ũndũ ona ũrĩkũ rĩu nĩ ndamenya atĩ nĩ mwĩtigĩrĩte Ngai nĩ wĩtigĩrĩte Ngai tondũ ndunarega kũruta mũrũguo o we mũrũguo waku wa mũmwe arĩ igongona that is the best Abrahamu kĩrĩa best gĩkũmũtũra we Samuel wa Kerry 24 verse 24 second Samuel 24 irauga atĩrĩrĩ Samuel wa Kerry 24 irauga atĩrĩrĩ mũthamaki agĩcokeria Arauna atĩrĩ aca no nginya ngũrĩhe nĩ ũndũ wakĩo ndikũrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona rĩa njino rĩa kĩndũ kĩrĩa itarĩhĩire thogora nĩ ũndũ ũcio Daudi akĩgũra kĩhuhĩro kĩu kĩa ngano na ndegwa icio na cekeri 50 cia Jehova 25 kauga atĩrĩrĩ Katothome 25 Daudi agĩkĩra kĩgongona kĩa Jehova hau na akĩruta maruta ma njino na maruta ma ũiguano hĩndĩ ĩyo Jehova agĩcokia mahoya nĩ ũndũ wa bũrũri naguo mũthiro ũrĩa warĩ Isiraeli ũgĩthira ũguo kũruta kĩndũ kĩnoru na best na gĩtheru the best nĩ kĩratũma maũndũ manene mekĩke favor ya Ngai nĩ yũkaga bũrũri nĩ ũrahona na ũkwambĩrĩria na kũhona bũrũri waku tondũ we nĩ ũrĩ bũrũri waku ũrĩa Ngai arakwĩrire ihũria thĩ no wathe ti wĩihũrie gĩcagi gĩa kwanyu nĩ wĩihũrie gwaku ĩyo nĩ thĩ you have that domain na gĩtũmi kĩa ndutane maũndũ maya rĩ you remember nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa Ngai wa kĩrĩkanĩro God of covenant na Ngai wa kĩrĩkanĩro rĩ tondũ ndehĩngĩcaga nĩ ngwenda tũthome Leviticus nĩ maũndũ ma Alawii is it so maũndũ ma Alawii ithathatũ maũndũ nĩ maũndũ ma Alawii acha nĩ Leviticus nĩ Deuteronomy Deuteronomy nĩ gũcokerithia maathani aya nĩ Alawii ti maũndũ ma Alawii nĩ Alawii ithathatũ no maũndũ ma Alawii
ata maundu ma matuko ma tene nimo maratukonfuse. Oh, maundu ma matuko ma tene, that is. Chronicles. Turathoma Leviticus. Arawi. Ithathatu 12. Let me see. Ithathatu? Kirau atiriri. Ithathatu 12. Mwaki uria uri kigongona-ini no nginya uikare o ugiakanaga. Ndukanarekwo uhore. Hindi ciothe o rucini muthinjiri Ngai ni ariongagirira ngu na ni aritandayagia iruta riu ria njino iguru ria mwaki ucio na acinire maguta ma maruta ma wiguano ho. Amen. Mwaki ucio no nginya uikare o ugiakanaga kigongona-ini hindi ciothe ndukanarekwo uhore. Amen. Ino niyo mitabarire ya iruta ria mutu. Ni uguo. Kenya hau. Yes. Riu ri. Twaragia uhoro wa altar. Yes. Where there is altar, there is a spirit. Yes. There is a priest. Yes. There is a sacrifice. Yes. And a covenant. Yes. Na tukiambirira na covenant. Yes. Kirikaniro. Tukiruta uhoro wa Ngai wa kirikaniro. Uria utehingicaga. Uria yake ni na sha yake ni sha. He's God of covenant. Yes. Then nigetha tukehe altar because kwambiriri kuri is altar kana kuri kigongona. Na nigwenda meciria mandu matige kuona ni haria kanitha. Kiu tikio gitagwo kigongona. Acha. Maundu mane ma confuse andu. The altar that I'm talking about is not even physical. Acha. Kigongona kiu gitingioneka. Acha. Igongona ici ngiri Ngai ni arauga ndaikaraga thiini wa nyumba icio ciakitwo ni moko mandu. No ikaraga thiini wa ngoro ciake. Nyumba iyo yakitwo na thingo cia inyari tio kanitha. Acha. That's a building. The real church iraitagwo ecclesia. Yes. Shokera ecclesia. Ecclesia. The called out ones. Yes. Nenie nawe. Haria eri kana tatu macemania ri Ngai akoragwo ho tondu he kigongona. Right now turi eri. This is an altar. Ino ni altar irakinyira andu na ehonia andu. Koguo ri hatire itambaya cia kugemia. Andu matiga confuse ke moria tiriri sacrifice ino turatwara kigongona-ini kiriku. This is an altar speaking already. Yes. Who represent the altar? The priest. Yes. Orenda priest ko ni oyo. Yes. Very true. You understand that? Ni horo wa ma. Riu haria he kigongona because we carry the altar. Yes. Rĩrĩa andũ matuĩka confused ati ona no mathiĩ gwetha Ngai ugathiĩ gwetha Ngai kũndũ kũrĩa kũgemetio kwĩna keyboard you lose. Yes. Nĩwanyita? Na rĩrĩ Jeremia arera andũ atĩrĩrĩ atĩ watho wakwa ũkandĩkwo thĩinĩ wa ihengere cia ngoro-inĩ cianyu. Gũtirĩ mũndũ ũkabatara gũkũbundithia ndũkaiye ndũkoragane. Thamiri ya Ngai nĩ ĩrĩkwĩraga ũreka nĩ ũru. Very true. You see that? Na mũico kũgũrĩrio kauga atĩrĩrĩ nĩngekĩra ruoro thithi-inĩ ciao. Already nĩ twandĩkĩtwo Israeli. Whether ndwandĩkĩte kana nĩwandĩkĩte in the spiritual realm nĩ ũĩkaine we Mũisiraeli. Nĩ ũĩkaine you belong to the family of God. Yes. You know gwaku mũciĩ ta rĩu gwakwa rĩ mabundi moka gwaka rĩ to niĩ njakaga ta nyoni rĩ condition ĩmwe ndinyua thigara. Koguo ko nĩ ũrĩnyua thigara ndũgetie kĩbiriti gwakwa. Yes. Na ndigũkũgiria ndũkanyue. Na kũnyua thigara thiĩ ũnyuĩre na kũu. Ũthiĩ ũnyuĩre na kũu. Not compound. Yes. Na ndaneka ũguo ngakora biru ta ngoria mũndũ nĩ twarĩkanĩire ĩno nĩ yaku oya inuka tuwira nawe. Yes. And I'm that strict. Yes. Certain food yake ukona yukana mundu wa moko ndia mwiraga. Na kora gutugucagia thigara. Uko ni kwa mutungatiri. Yes. Na tonginya nyandike. Acha ati no smoking. They know that. Yes. Nyumba yako gitonya sitting room ndurerwo ni mundu ona ekwirwo ni ukona kuu ndungitonyera iratu. Obvious urakirora. Ukaiga iratu. So maundu maya me katika ulimwengu wa kiroho. Na mundu wothe withahitie angigoka gwaku alteo ĩ gwaku nĩyo yagĩrirwo kũnina maundu macio. Ndakorire hĩndĩ ĩmwe harĩa kwa mũthie akorinwo marĩ ho mekĩraga nguo white every day. Ũmwetagwo Mũthĩ kana wa mũĩ. Na andũ acio nĩ manjakaga mũno tondũ agũra mũtu agũra kĩndũ akoya maĩ akaminjaminjia. To me na andũ aingĩ monaga tarĩ sarakasi. But today I have discovered the secret. Gĩtũmi.
ati oya mbia mbeca icio kindu kia mbere atanamba guikia muhuko akabaga ci nui ningite ogurio ati ona ingi neo mbeca ni mundu nditengagiria gutukania na iria ingi tondu ndui indo icio kana ni theru katithera no nginya wambia cihoere ndi ona kuria muci niguo gwathiaga ni ciambe ihoerwo nigetha maheo rutha rwa gucihuthira yes na tigukiga tigukiga mundu ni akurehere ndiro arehe indo cina ing'uki mutorine waku ni ona indo mbeca ici cia campaign itiko cienjaga iko iruteirwo magongona nginya ma t-shirt na marithu andu mehumbaga wonage mundu nginya umuthi ni tene muno tano tena andikite Bathio kwa kwi mundu turana na gacati kau ndukagure ngi na gatithiraga no gukuraga na ni ukona mundu agithie kanitha kigongona-ini agoka na kiria kiu icio cia campaign ni irutagirwo altar kwa mundu umwe itekugweta ritwa riake haha ri ndirerirwo ati watonya gate-ini kindu kia mbere ni heritwo mai mundu aguraga na ni igana ugitonga gutonya number 2 he gacibo uguraga na thi gucera gwake thi gucera ni ndari uhoro wa kanitha fulani he gacibo iguragwo igana gacibo ya 20 bob warikia gutonya ndurikanitie nake he bahasha itharanagwo ni andu iria ithi muno ni 7,000 ebege 13 ebege 18 kuma 18 ugathie 20 ugathie 50 kuma 50 reke nguragwo gatukwenda tuige kanitha ta kau cukire pesa nyingi muno let me tell you altar yothe kana kigongona giothe ri nigetha kirutire wira uturo waku na kana gikurie kana gikuhure ri ni hari sacrifice because that is a sacrifice no rekete gwika maundu macio mothe ri ndurutite no riruta muhothi ndio riruta muhothi exactly riu to me ino ni biashara ya guthakira ciongo cia andu biashara njuru muno ya kumanipulate andu gu control andu yani kira giothe uma nakio muthenya ucio ndugutwara nduka-ini ingi ugutwara ukugura hau ta tuthomere riri Isaia ni ruo tondu andu matiui Isaia ndaiguire wigite nginya mbukina na muno nja ya kanitha ona mai mangithira magiragwo hau 51 of Psalms 51 of Psalms Zaburi 51 verse 17 Zaburi 51 verse 17 iroga atiriri magongona maria Ngai etikagira ni roho ria muthuthiku ngoro ria thuthiku na ikaherari we Ngai ndangimeira actually ino iroga ndangimirega no Bible iria ngiuga ndangimeira ithuthiku ngoro ria thuthiku na ikahera githungu kirauga the contrite and broken spirit spirit God cannot despise that. Yes. Niturutaga magongona na muyonanio na pride na mwiteo. You see that? Ngai ndokaga hau. Kaini akiruta indo ciake ni ndirona mwiteo kwa uraihu muno. Ndakwira. Tondu arogota matakataka mothe tari nguru atwarira. Mamugunda. Makarati. Mahiba. Itikwenda urenda kioe. Aya. No abiri. Ni aramenya kiria areka marigithathi make mothe maria manoru koguo no uture witaitha no uture urutaga those are what we call dead works muthenya mwe turi thondeka topic iyo no ni ngwenda kugweta Hebrew chapter 6 mahiga matandatu ma witekio one of it is dead work repent from dead work kurera ni undu wa kuhera ni undu wa magongona maria makuo ati Jehova akiona igongona onaga riri kuo what is dead works ona wirutanirie muno ugaka kanitha mabati no uture withunuraga ukagura giti ugacoka ukandikana ha thutha andu me thutha monaga na rikia plastic donated by Mr and Mrs Diangui Kimondo that is dead works wena nguku ya kienyeji iritangathaga ni yarekia mutiri utiganu nita mundu akuhe kindu akuhe nguku ya kienyeji akuhuragire thimu akuria irekirie matumbe maigana of course irekagia rimwe aenda gukuonia atia ni akuheire na ni kurero mandikaga iti
Eni, it is wrong. Na aruta kindu gikandikwo kanitha. Eni. Kumenyekage niwe warutire. Riu ena nguku kakakaka ndenda kurekia kakakaka ndenda kurekia yacoka yarekia muti gukoma kakakaka ndenda yarekia wae oya imorie ndenda yarekia nguku yake yenye. That is not the sacrifice that God wants. Riria riothe ukona camera urute uhorwo ni camera. You know, I've made not a mistake. No kuheana indo ciakwa ri tiga no kuga ndauga nigetha bundithia andu ri ndiagirwo na gutinda ngitangatha ndiagirwo no ni ndagwa thi tondu no kiundu tukiangora njugite ni tondu ni ngerekano ni gutarana iyo mutumia kwa no atuike offended muno angeigua ndu tocio no tutigutinia hau no nginya thiini witu Ngai agatwaragiria ni ngerekano njega ni kuri andu mangiroka gwaku Danieli kuhoya gia kuria na we nduri wa Red Cross kuri andu mangitikia ati we no mahe gia kuria. Have you lived a life ati andu acio magakurorogo makadi maya? Hallelujah. Riu tigare tutunganaga nao gwaku mucii mundu agothagothe ti wira arenda etikitie ati oka hari we no ekuria ni ekuria we na family yake. You know, when this family came to me, I just cried. Nagiani Ngai ujihokete ogu. Andu adi moi alati agikuyu. Oni moi oni mchungaji. Ni kuri andu riu tiga kanitha magukore meteketie ati makuona mutore wako ni ukumariria mutore wa wagirire. You know, when I was giving that food stuff na irari ciakwa cia mucii, I released a blessing to them. Kurio Na ndirauga matikana hoe ringi. May this become a point of contact. Yes. Tondu tutiagirirwo kubundithia andu kumaheaga handout. Let them have a breakthrough. Ona maheanage. He mundu ndagurire ndigiri. Ngiri 20. Na mundu ucio ngimwira ndina kugorera ndigiri yo ni undu ungi. Ngwenda utungatire Ngai na ndigiri iyo na undehere muro wa mbere. Wanyita. Tondu kiria kinjira ndigiri aragurirwo ngane ne missionary agurwo ndigiri yo angegithio gwe gekua ngimwira riu ino ndigakue ri me maintain na kuruta gicunji. No ngimwira ni kumugora ndeciria ni ngiri 3. Ona wakuigwo bunda riri goro. Goro. Ndereithio ni mundu witagwo Ngigi. Na Ngigi ngimwira ino ni igongona. By the way ndamwira nyendagiria 20 anjirira ni nguruta 10 tunyitanire nawe. And we bought na bless mundu ucio. Do you know nginya umuthi ni andu magira 300 o Sunday? Wiro ruta oni food eno. Na rigicho. Eni. He mwire tu wa heire karugano very interesting auria akorete ithe. Iguru wa ng'ombe. It's been a while. Ndio ndarutaga wira gwa coro. Riu aherugano rwendaga tumucambie. Ngimuthaitha ngimutiguika uguo. Ithere ni ndacemanirie nake nigetha yohoreri ugu ni mundu muramenyana mundu ndamenyana nigetha yohoreri ndi arutire sacrifice to giko kiu ni kiuru muno akirutha sacrifice ya ngiri 20 ngikira muko mama beje ni cheherithirie muno ngiuria atiriri beje ici ri kacirari ni atia ni theru rurenda tuke ni theru tondu ria waruta ri ne mundu wahahamaga ng'ombe ni muhahami wa ng'ombe no ni aruta igongona beje ngiciga I kept that money itekwenda kuhuthira ndina need ngicihoera na tiko citherithia ngihoya ngiguira mundu ati mwanake ni muthuri na tutire rika riake tukenina wiki imwe mwiri twakihorera thimu akinjuria mwarithia atia na baba uhoro cio no wathirire we ni ki wikaga nyendaga kuhingura saruni baba ndahinguragira ngimuria we nda mbeca cigana ngiri 15 15 ingikune no urute wira iyo na no njokia mutungatiri ngimuikiria o mbeca 15 ngitigwo na 5 ngiri icio 5 ndari na igano kiingi muno tondu ni ndahoyaga direction ya Ngai o muiritu uyu let me tell you o ne mwaka wa kaigana wa kuma 1914 to date arutaga tithe itatiraga ya ngiri mbeca cia rekire tene ni hinya wayo tithe kuria hunjia monete thina makona thina biu tondu indo iria mareheirwo rititheru wareheirwo ndinoho
wareheirwo ciembu irogotetwo we nĩ kũrogo warogirwo nĩ kũnago wanagirwo tondu nginya ona no ko gukire wahunjia marona mbia na njira icio njuru we woire ũgĩkoroka. God has taught me as in the walk with God. Ti wega kũrega mũhothi wa mũndũ no Ngai nĩ aregaga. Ngai nĩ augaga icio ndikuoya. Na nĩwe mere ho Danieli kĩrathimo nĩ kĩrĩ wisdom nĩ kĩrĩ ona ingĩgeria gũcuga kũti we ũke ngũigĩrĩre moko na nĩ muoyanĩte mũgakomania na mũirĩtu ũcio no rĩu ũrenda kũhenia mũnjĩre nĩ fiancé mũrenda kũbanga gwĩka ũhiki ndĩmũhoere. Roho mũtheru nĩwe kũmenya. Rĩu ndamwĩtĩria kĩrathimo gĩtigũka. The blessing will not come. Kĩrĩa gĩgũka rĩ nĩ kĩrumi. Koguo thĩinĩ wa altar nĩ kũrĩ kĩrathimo na nĩ kũrĩ kĩrumi. Mũndũ harĩa he kĩgongona he roho he mũthĩnjĩri Ngai he mũhothi he covenant. Rĩu ũkĩmĩki covenant it is through a sacrifice. Yes. Sacrifice yaku rĩ nĩ noru tondũ nĩ irarorwo. Ngai nĩ arora wakũnja noti ya 50 nginya Kenyatta thithinage andũ makĩruta no wa noti-inĩ ĩyo ĩndũ iguĩte mũthuri wathire kanitha-inĩ arora ũrĩa andũ mararuta na he mbeca arĩ na ngiri agĩcomora noti ya 50 nĩ wakũnjĩte ũguo etereire kĩondo gĩũke agĩcomora ngiri ĩkĩgwa mũndũ warĩ thutha rĩ nĩ mũndũ wa Ngai akĩmũgũthagũtha kĩwĩre ĩno oire mbeca cia gĩikia kĩondo-inĩ tondũ ũgĩcokia mũhuko no thutha mũtheri gwacoka kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ciake weciragia ciagũire kuma kĩondo gĩkĩ athiria agĩkora ndarĩ ngiri no weciragia atĩ nĩ cia mũho agĩkora mũtungatĩri akĩmwĩra cha mbeca iria rĩ ngiri rĩ itima cia mũhothi. Nĩwe in the tabernacle yaganĩtwo maita matatũ harĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩa Haroni the holy of the holy. Yes. Na haha andũ arũme maikaraga na kĩa mũico atakot gĩa atumia na ciana. Na mũthĩnjĩri nĩgetha atonya harĩa hatheru rĩ akoragwo hetwo mbugi kũgũrũ atonya hoko nĩ thahĩtie agakua. It was so holy. Rĩu na arĩa me thutha matingĩandeire kũmũkora nĩ kũmũgucia. O mũndũ nĩ erutagĩra igongona rĩa worogio. Rĩu mũthĩnjĩri ũyũ mũnene rĩ wa hana Melkizedeki rĩ nĩ erutagĩra igongona we mwenyewe. Na haha mũcibi warĩ haha warĩ na ciũma 12 nĩho ũtheri waumaga igũrũ wa Shekaina. Tene hĩndĩ ĩyo kĩgongona gĩtiakagio mĩcumaa. Aca. Rĩu ti rĩu andũ mahana tarĩ ũgo mareka. Gĩtiarĩ ũtheri kwarĩ nduma. We ndũrona mũndũ atĩ ndangĩhoya metha ĩtarĩtwo na hekĩrwo mĩcumaa. Ni na mĩcumaa. Ngai ndarabuata maũndũ macio arenda we batima watima no ramwakĩrie mĩcumaa nĩgetha kaire Jesu. There comes a time emergency that you feel you need to cry to God. Yes. That you need to raise an altar to God. Daniel, there comes a times mũndũ akeĩta mũcemanio ũkauga niĩ ndikoretwo ngĩruta sacrifice yakwa mũtũrĩre wakwa na ya family yakwa. Renauna rĩ ararehe mũtu na ndegwa akera Daudi you are from a royal family ndakũrehere indo ici ũtũhakanĩrĩre ũruta igongona. Daudi akiuga nyenderia ndikwenda kũruta igongona that will not cost me. Nĩ twathoma Samueli wa kerĩ 24:24 na rĩrĩa acigũrire akĩruta igongona rĩrĩa ũrutaga rĩ does it cost you? Nĩguo ũthũgũnagĩra mũhuko nĩ inoru nĩ itheru ũcathe warĩ ndakena nĩ wohĩga nĩ itheru. Watunya na mũthuri wĩikarĩte na mũthuri wene agakũne mbeca ũgathiĩ kũhotha ũgeni ũhotha na nĩ wene hĩndĩ wake mũtumia nĩ kũrĩa ararĩra. Yes. Na wene wakua mũhothi wathi kũhotha kuma kwĩ mũthuri wake nĩ hĩnju rĩu na nĩ ithabu. Nĩ ningĩona ngari ĩgwĩte ya mũtu ndingĩenda itherũ rĩa kũrũgama hau atĩ thare mũtu no ũkorwo na itherũ tarĩ no andũ aingĩ ndũĩ matimenyaga meciria nĩ kũgwĩra no ũcio muma kĩrĩko nake oke agũithie ngari hau agũtigĩre mũtu. I would not be among them. Na no ũthĩne ũngĩona ũthiaga mũkawa ũkarĩa ũgetiria mũndũ ũcio ndarĩ hakiri ũkarĩa no kaumĩria na ndũrĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkararĩra kana ngari-inĩ conductor ariganĩrwo nĩ gũkũrĩhia mũthenya ũmwe nĩ ũkararĩra kana wĩikare nyũmba yene nyũmba ĩrĩa ũraikara ũcũrĩtie mabica ma Undertaker na Yokozuna atĩ ũngĩthama andũ marigagwo karĩ ngoma ĩraikaraga gũkũ no thame ũtukũ ndũnarĩha
Ngai ndagatunyana no watunyana Ngai ndagakurathima woe ngari ene we wira waku munene ni gukurura ukiandikaga washmi ti hecieka maundu macio aca ni andu agima ini ni andu agima kioro kio gika ndungihota kuhuthira urenge gatagati na no nginya uri huthira njara wandike ruthingo Daniel ni ngui na mai nawe uguturothia yake Andu nagi ndicikutuna ndakura ciandikagwo ona parliament gukirika kwandikwo Kimani wangu njiri njiraga ni bandikaga tugeithie Kimani wangu njiri ni cambiki witu ni aturoragira na ni CS actually he's assistant CS wa migunda na ni murata wakwa muno I know njirire andu aya makoragwo no hi muingi muno na ujeti andu horo wo hi ngiciro na kuria ni ngorete kwandikitwo kanjira mitugo yo waingira ngari-inĩ waingira matatu wakurura gĩtĩ na ndwara gĩatemwo kamaka waingira na ndoro wethigithio guo na ndoro ukimenyaga Ngai ndagakwĩhokera agikwĩhokera are we together are you a good steward indo icio ũrarutĩra Ngai rĩ nĩ theru nĩ noru is it the best Abraham twathoma Genesis 22 atĩ arutire the best eno ingihunjio guo kamburi no wone nduri kindu rutaga eno mathabu macio ni ndireka kindu rutaga tondu kaingi tukunyagira muhuko kora andu ingi marahothaga 50 no akinya muingi-ini oi you how much money do we spend on vanity tuhuthagira mbeca cigana na indo cia tuhu you see taru andu aya namba nene honestly speaking ona matari manjariria ri ni mateithikite very true korone Bible school ndahingurire ri fundithagio uhoro uyu ri because I believe I'm touching nations yes ni mangirihaga school fees yes niguo no wagweta kiundu ni torona ngoro yakwa ati ngoka na niguo maguta mena goro very true mundu wa Ngai atakiagirwo kurora tawa wa ngari hari mundu ngirutira uge mutungatiri riria riothe uriukaga ndarirwo ni maita maigana ni nie ndikiraga ngari petrol hari mundu ngipatina na pastor auge atiriri pastor you become a blessing to me kiria kiriri yagwo gwaku ni ndiguraga iyo ni noru yes na kuhe mundu wa Ngai ndutete there are people who know how to tap the anointing you don't just tap anointing na kugo horo cio ni mwega you need to become a blessing much as we na ruo na we suspicious ni undu wa gutunyo to ne njui ni utunyitwo nduri mukigwi ni utunyitwo ndugetikire kuhenio ni saitani the way forward ya kuma thini wa mathina maria mothe wina mo ni sacrifice na to sacrifice ikoro enoru Genesis 4 ikoro itheru yes altar yaku ri ni ikarage ikibanaga na mwaki na we niwe witwaragira ngo mikage shua o muthenya koheretho ithathatũ rauga atia akoheretho 11 ikia mugate waku mai ni maingi rucini ni gukorwo ikiirio ciaku iguru ria mai ni gukorwo ni ugaciona matuko maingi mathira ti ndurerwo gatairia-ini nie mai ra represent andu hindi ya ng'aragu yoka we ugakorwo wiigire muthithu ngitiriha ureciria ciana ici ciatahitwo ungithoma maandiko ciatahitwo mundu wa Ngai acerire ku o uguo iguru irauga atiriri ithe wao atanakua ari thirito ya anabii ni ukwenda gutuika thirito ya munabii uyu nduri hindi ciana ciaku igatahwo nduri hindi muci waku ugatahwo rutaga kiria kenoru rutaga kiria githeru and the third one the best na iguru riaku ni rikuhinguka kiria we wendete muno aya yes kiria we wendete muno amen David uria arutire marigithathi make Ibrahim uhoro wa Ibrahim ni urahunjio muno 22 tondu sade niguo twahunjiirio na ira ni uraririo ni muthuri ungi handu na muthenya wa ira hwaini bado he mutumia urahurire thimu kuma na jana turario uhoro ucio muno nake ati Ibrahim arutire kiria endete na undu uria ungenagia muno kana tukihunjirio sade twera gwatiriri ndenda wambira uria utuku ucio uria Ibrahim araire
araire atia da araire akiumaja agicokaga ucio niguo ndiraruta igongona na ni mwana ndirathi kuruta igongona ngidirona giruke uraruta ge koge tiragutanga ri ndurathithina ri nduraigua ri gitiratuma wage toro ri ni tariri tareke twarie tu hani tukirekia mutungatiri ni tawe na judgment rucio watoro ciraga miaka 7 no rucio niguo judgment uhoyaga maita ta ngiri nduonaga tarira kinya ugacoka ho ugatunya maru ukihoyaga Ngai ni gwenda gukuona Ngai ndukanetikire njohu Ngai ni gwenda ukandekereria ati hindira moigure judgment ni ya muthenya ucio nginya ni muhingire kuri irio na kunywa ngwiciria uguo no guo wagiru ni kugio ni kiria we ungirutira Ngai wage toro utuku mugima na hari ndungi wangenia muno na ndunamenya uhoro wa ati nginya giki ni kigongona this is an altar ha turi we are not playing games here ni ndikurehagira drume no runie amen ndwene ni muthenjeri waku riu ndiraria riu twi haha do you see the Leviticus yatwira atia maundu Arawi yatwira atia uikaragie kigongona kiu giakanaga mwaki na ni urarage ugigiakagiriria mwaki na nyingiriria ndauga atia githeri gituikaga githeri ni kuhagirwo ni gwakiririo gituikaga githeri ni undu wa gwakiririo Bwana Yesu asifiwe sana kurutira mwaki wa roho ndukahore icinga cia witikio cio muthini ni cianjaka muno ni hakwa personally na mundu gwitwo Kaini aruta igongona ihinju na ritare itheru consequences anyitirwo ni wiru nuo ngituhe anja actually niwe uwi niwe uwi uria onire thutha ucio the same case applies kwa Afiri nundu wa kuruta marigithi athi make maria manoru mariko make meuga nginya umuthu ciana ciake ituraciona wega ciana ciake ile ciumire muthirimo-ini wake uria mokite marumaniriire maturaga monaga wega uguo riria we urekaga kana uraruta marigithathi maria manoru nginya generation ile yaku igoka ni magathomaga guka ekaga na no ni andu agima ni maramenya yes uguo ri mutikariganwo giki ni kigongona no ukorwo ina ndurume yaku noru kana marigithathi maku manoru yo mutungatiri witu hai na Kaini kio kiigaga ni anenehire wa njuhigi undu ngirigina ndunamenya niguo kuri yani guku mundu no aruta igongona na muturire wake ucenjie kabisa akiri ho waigua the knowledge yes namba ya mutungatiri shaman 0723 2411 20 kindu kiria kinoru namba-ini iyo na kiega na githerie namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime amen asante amen